Ni aikari ituura ria kimuuki Kaharati magitara hathara iria matungitio ni nyamu mataramenya. Kimako kiao ni ati nginya kiroko kio umuthi ni kuma na itharikira ria nyamu iyo. Mugwanja cia tuko riu nie ngithie kiugo ngiona mburi irumirwo haha uguo ngingo-ini nguo ahurire ni bathi mungi muria gwaku kwina nyamu akinjira ona gwakwa ri ni cirario turenda tuteithiririo rio ngioka ndakora niguo ni ciario nie ingihoya andu acia kwa nyamu moke matuteithiririe tondu riu kuma kwi mburi ni andu mekurio magakiuga matire na thayo amucukuru irorete kuhingurwo na nyamu ino no irariunga itura-ini riao. Riu tungera thirikari ituteithie tondu ciana citu ni cikahingura thukuru kuma mweri 5 na iturarigwo kuria mangigerera tondu nyamu icio ni maciekuo na iturite nginya report post ya maragwa. Riu ni marakaira ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka kwihika gucarania na nyamu iyo muira igerete ngero makiria. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waagagu wa Kamuri.